Nĩ itura rĩa Lake mwena wa Naikuru, itura rĩrĩa rĩhakanĩte na rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Naikuru. Thengia ya gũkorwo rũnyanjara rũrũ rũrehagĩra bũrũri mbeca kũhĩtũkĩra ageni arĩa mokaga kwĩrorera nyamũ itiganĩte cia gĩthaka, kũrĩa aikari a itura rĩrĩ makoragwo na kĩgirĩko kĩnene nĩ ũndũ wa kũnyamario nĩ ngĩma iria ciumaga rũnyanjara-inĩ rũrũ. Gũtiarĩ na nũgũ ici nene, kwarĩ na therũ. Na tũtherũ tũtiaingĩra nyũmba cia andũ na tũtiacogothaga andũ, gatingĩagũteng'eririe, gatingĩagũtunyire kĩndũ wĩnakĩo. No rĩu nũgũ ici nene ongorwo nĩ mũgũnda, mbembe nĩ ikuna. Imekuwa ikifanyika mara kwa mara, lakini KWS hakuna venye wanaweza kutusaidia. Uwezi tuma mtoto kwa duka, hata we mama unaogopa kwenda mpaka kununua vitu. Inakuwa challenge sana. Clement Njuguna nĩ mũikari wa itura rĩrĩ kwa ihinda rĩraya na nĩ arauga thĩna ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria. Ũkama warĩkia gũka, matunda macio magĩthira, nũgũ nĩguo ciacokire gwĩciria, nĩ ihũtire mũno, ikĩambĩrĩria gũka kũrĩa andũ maikaraga, nĩ ũndũ wa kũrĩa matigio ma irio iria itigaraga, na gũcaria kĩrĩa mingĩhota kũhũna tondũ thĩinĩ wa paki gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Hau nĩho kĩhumo gĩa thĩna wa nũgũ na binadamu wambĩrĩirie. Njuguna akiuga ngĩma ici ikoretwo imatigĩte na hathara nene, kuona gũtirĩ kĩndũ ũngĩhanda haku nja nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngĩma ici igĩetha gĩa kũrĩa. Nĩ ihotete kũnjeruhi andũ aingĩ mũno, na cases icio nĩ tũhotaga kũripoti thĩinĩ wa gwacibũ na KWS, tondũ tũkutaga wĩra thĩinĩ wa localizing agenda 21, tũkoragwo tũkĩruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Mĩrĩ Wangari nĩ mũikari na ũmwe wa arĩa manatharĩkĩrwo nĩ ngĩma ici iria ciamũtigire na ngũraro, kuona ngĩma itiĩtigĩrĩte atumia. Angĩkorwo wĩna mũbuto na wĩ mũtumia, no ĩgũkũnyarara, nĩ ũgũkũhahũra, ĩgakũhahũra, ĩgagũkũrĩra maitho, ũkarekia kĩrĩa yothe ũnyitĩte. No mũndũrũme ona kahĩĩ kanini, koya ihiga, kamĩteng'eria nĩ yũraga ĩgathiĩ biũ. To Wangari tu ũrĩa watharĩkĩrwo, kuona makinya manini kuma gwake mũciĩ-inĩ kwa Edna Nyachanchu, mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 6, akoretwo akĩhonia nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ ngĩma. Kucha zilirarua dress yenye amevaa hapa, ikararua na vest hapa na hapa kwa makwapa hapa na huku. Then venye kumbe ilikuwa inararua ndivyo kucha zilikuwa zinaingia. Then ikaweka meno, ilipoona bado container haijaanguka. In fact babu ni kama sasa ilimuuma hapa. Rĩu ningĩ harĩ ũngĩ kana gake karĩ ya indathi, arĩ o nyũmba akĩruta wĩra, acitũkire kana gake katunywo indathi na karekio hau na kaharũrwo. Aikari magĩikara na guoya, kuona ciana ciao rĩrĩa irathiĩ thukuru nĩ igũthagwo mĩhuko yao, ngĩma ici igĩciria irĩ na kĩndũ kĩngĩrĩo. Kĩrĩa ngima, kamwana gakwa gathiĩ na mũtĩ, ciarĩ 3, aingĩria kamũtĩ hau ndirica-inĩ cikĩmũtunya mũtĩ, marĩ erĩ agĩcihingũrĩra mũrango akĩũra. Nacio ikĩiya cukari, cianina ngima ikĩiya cukari na mũkebe. Kũringana na aikari, ngĩma ici no irathiĩ na mbere na kuongerereka, makiuga arĩ bata kũrora njĩra cia ũrĩa ingĩgirĩrĩrio kuma rũnyanjara-inĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, njĩtagwo Wang'ombe wa Maina.